Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro gũkũ kaunti ya Nairobi, nĩyo gĩkundi gĩkĩ gĩa kuma mwoho wa ODM na Jubilee kĩrĩa kĩreĩta handshake kĩreyumĩririe na gũkũmithia na njĩra nene ngũĩ iria ciĩyumĩririe mũthĩ wa kiumia mwena wa Kenol kaunti ya Murang'a, kũrĩa andũ erĩ mateire mĩoyo yao. Tutakubali viongozi kuja hapa kuleta ghasia ambazo tumeona Murang'a, tumeona Kisii na tumeona mahali pengine ya kwamba wanakuja kufanya maendeleo, kupea vijana wheelbarrows na kuleta fujo. Sisi tunataka mipango ziwekwe kamili, na nataka kuomba IG aweke mikakati ya kuona kwamba polisi wamekabidhiana na hawa watu. Atongoria ya arĩa marorota munini wa president nĩ ũndũ wa ngũĩ icio maugĩte ũthuthuria baranginyo nĩ ũbataire gũtabanio nĩguo arĩa macicũngĩrĩirie makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tũkwĩra thirikari andũ acio mararutĩtwo Nairobi magatwarwo leka manyitwo na matwĩre maratwarĩtwo nũ. Tũnĩ tũramona nĩ maratwarĩtwo na t-shirt. Twacira ũndũ mwega na tũiga rĩu nĩ hĩndĩ tũkwambĩrĩria movement ya team Nairobi, tũthiĩ tũbangĩte ũguo tũkorwo twĩ united na tũkorwo tũkĩaria na rwario rumwe. Rĩu koguo tũkwĩra andũ aya marathiĩ mĩcemanio na kũya kũrehe vurugu mamenye Nairobi gũtirĩ handũ makuona chance. Nairobi nĩ already rĩu nĩ yasetwo, already Nairobi nĩ yaikario thĩ wega, nĩ twacira na tũraca president ũmwe. Ici cia kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa thirĩ ona mũndũ akĩambĩrĩria ũhoro wa thirĩ akoragwo ambĩte gũkorwo arĩkĩtie itĩna rĩake mũgacoka kwambĩrĩria ũhoro wa thirĩ. Nĩ tũrĩ heana ndeto gĩtau. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩragwo nĩ ateti hĩndĩ ĩrĩa marehũrĩra ndebe gũkũ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũingĩ kũrutĩrwo wĩra no ti ũteti wa tene ũrĩa ũtarĩ na kĩene. Kwenda twĩre anake aitũ mathiĩ gũcoka gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo nĩ ateti. Mũteti akwĩra ũthiĩ ũrehe haro handũ ũmwĩre ambe arehe mwana wake amũige mbere yaku mũcoke mũgĩthiĩ haro, no mũtigetĩkagĩre gũtũmwo wĩra nĩ andũ acio tona kũngĩoneka ũgwati ta ũrĩa ũronekire thĩinĩ wa Murang'a. Ti mwana wa mũtongoria ũcio na mũteti ũcio kuona thĩna, nĩ mwana wa mũthĩni. Tige gũtindaga gũtwarwo kando na tweherie haro icio. Andũ arĩa matokete gũkuo magatwarwo kũndũ nĩ tũĩ Nairobi nĩ andũ makuagwo aingĩ mũno tondũ maugaga no ta kĩbarũa, no maũndũ mau mothe nĩ matuĩkĩte ma kũhĩtũkwo nĩ mahinda. Niĩ nĩ chairman wa budget na nĩ hĩndĩ tũrarutithia budget wĩra na gũtirĩ hingo tũngĩhota kũruta wĩra wa ũkũria wa bũrũri angĩkorwo mũthenya nĩ ithuĩ tũreka ũteti. Ũteti ũrĩa ũrĩ Kenya nĩ mũingĩ gũkĩra ũteti ũrĩa ũrĩ Tanzania, na nĩ Tanzania mareka gĩthurano mũico wa mweri ũyũ. Ũteti ũrĩa ũrĩ Kenya nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa ũrĩ Amerika, na nĩ Amerika nao mareka gĩthurano o mweri ũyũ. Nĩ gũkũ twathiĩrĩire tondũ ona ũteti ũrĩa mũingĩ ũronekwo Mount Kenya kari kuhingĩcwo gũkũ kũ tũrahingĩcwo tũhingwo maitho atĩ tũtige kuona atĩ twĩna mũtongoria ũgwĩtwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ũratũrutĩra wĩra. Ona gũtuĩka komishoni ya ũrũmwe na ũiguano NCIC nĩ yugĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũgirio kwĩhũrĩra ndebe mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ yũrĩtie ateti gwĩthema mĩario na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ngahĩha kana rũmena na ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.